Nĩ ngatho Nginawa wa Ndurwa nĩ gũkorwo gĩtũrehera riboti ĩyo ĩgiĩ ngahĩha cia kĩmũciĩ, na thĩinĩ wa ndereti hwainĩ wa ũmũthĩ nĩo tũgũkorwo tũkĩrongoreria na tũkorwo tũkĩmenyithio makinya marĩa mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtacũkio, na thengia ya gũkorwo atĩ no akũngũagĩrwo gũkorwo nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ kana nĩwe ũkoragwo anyitĩte kana kũramata mĩciĩ nĩguo ĩkorwo ĩkĩrũgama. Riboti ĩyo nĩ yakorwo ĩgĩtarĩria atumia nĩo makoretwo makĩandĩkithia riboti ya gũkorwo nĩo makoragwo makĩhũrwo nĩ athuri ao, amwe ao kana riboti nginya cia ica ikuhĩ ikonania atumia aingĩ nĩ mahũrĩtwo, amwe gũkona nguraro njũru cia kĩmwĩrĩ na angĩ nginyagia kũragwo. Thĩinĩ wa studio cia Kameme TV twĩna mũtaaramu wa kĩhiko na maũndũ ma kĩmũciĩ Grace Kariuki. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo wĩkinyĩtie gũkũ, hihi nĩguo gũkorwo gĩtũtwara ikinya gwa ikinya, ũkorwo gĩtũmenyithia hihi ngahĩha ici ingĩninwo na kĩ, kuona namba ya ngahĩha cia kĩmũciĩ nĩ irathiĩ ikĩongagĩrĩrĩkaga o mũthenya na riboti ĩrĩa ĩrekereirio kuma mweri wa Oktoba nginyagia Januari, kesi iria ikoretwo ikiribotwo nĩ makĩria ma 200 na to aya tu arĩa makoretwo magĩtwara kesi ciao kũrĩ ceceni-inĩ cia borithi, kũrĩ arĩa makoragwo mehithĩte. Hihi tũngiuga nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie haro ta ici na ngahĩha gũkorwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene? Ngwĩciria nĩ kũrĩ na ũhoro wa mathĩna makaingĩha mũno na andũ matiraria. Rĩu ũngĩririkana hau kabere-inĩ rĩ, family citũ rĩ twaikaraga mũciĩ, kũrĩ na baba na maitũ maikaraga harĩa, na nĩ ndahikania ngaikara haha ngarehe mũtumia wakwa. Nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra mũno. No rĩu rĩ ndĩroka Nairobi ngacemania na mũthuri wakwa Nairobi aumĩte Kitale, twoka twacemania rĩ twaikarania rĩ tũtirĩ na kĩrĩa na ũhoro ũrĩa wa gũkorwo tũrĩ na andũ maratu support. Rĩu rĩrĩa tũrĩ na mathĩna rĩ ndĩraikara ndĩ o wiki, ndirĩ na ũhoro ũcio wa kwarĩrio. Na rĩu tũrĩ ithuerĩ nyũmba rĩ marakara mahaica na mahaica rĩ tukambĩrĩria gwĩka atĩa kũrũa, tondũ tũtirĩ na handũ hangĩ tũngĩthiĩ. Na koguo ngwĩciria kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩracũngĩrĩria macio, stress nĩ ingĩhĩte mũno, na ningĩ kũrĩ na ũhoro wa gũtuĩka structures iria twarĩ nacio, ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra mĩciĩ-inĩ nĩ wagĩte. Tũgacoka tũkamenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa life in general, maisha in general nĩ matuĩkĩte maritũ, na ũhoro wa mbeca nĩ tũramenya nĩ ũracũngĩrĩria mũno ũhoro wa mbara mĩciĩ-inĩ, tondũ rĩu mũthuri angĩkorwo ndarĩ na wĩra mwega na nĩ arenda rĩu akanyitwo nĩ stress mũno. Ũngĩrora rĩ ta wĩcirie mbara ici rĩ cirambĩrĩria kuoneka cirĩ nene mũno thĩinĩ wa mweri wa December. Mweri wa December rĩ nĩ ũhoro wa thigũkũ, nĩ tũrenda gũthiĩ gĩcagi, nĩ tũrenda ũtũgũrĩre mbũri, maũndũ ta macio. Na Januari nĩ school fees. Rĩu ũkona nĩ kũrĩ na ũhoro wa stress na andũ matirĩ na ũteithio wa kũdeal na maũndũ maya maritũ ma maisha. Ũgacoka ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ, ndawa ici andũ maranyua cia kũrevia cia gũteithĩrĩria nĩgetha ndige gwĩciria mũno, na njohi ici andũ maranyua ti njohi ta iria cianyuagwo tene. Rĩu kũrĩ na maũndũ mangĩ maracũngĩrĩria mũno, anga ũhoro wa marakara. Andũ nĩ mararakara kĩũndũ kĩnene gũkĩra ũrĩa kwarakaragwo tene, na ngwĩciria nĩ tondũ again gũtirĩ na ũhoro ũcio wa gũcokanĩrĩria mĩciĩ ũrĩa kwarĩ tene. Tondũ rĩu niona ndahũra mũtumia wakwa rĩ baba ndarĩ haha kũnjĩra ĩhĩ na ndũgũcoka kũmũringa, ndarĩ ho. Na tũkĩarĩrĩria hihi atumia tondũ nĩo makoretwo makĩhutio mũno, ũkona mũthuri nĩ ahũra mũtumia, nĩ atigwo na nguraro kana nginya nĩ oraga mũtumia. Wĩta mũtaaramu nĩ mugaga mũndũ aingĩra kĩhiko-inĩ kwĩ ndariri mũndũ onaga ta red flags. Rĩu gwakinya hĩndĩ ta ĩyo mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa, tondũ atumia aingĩ nĩ mameyumagĩrĩria nĩ ũndũ wa ciana, tondũ rĩrĩa ciambĩrĩria red flags icio ndũngĩigua mũtumia orĩte wika, no agĩa ciana rĩ nĩguo athiaga na mbere na gũkorwo agĩkirĩrĩria. Kĩndũ nĩ twakwenda tũmenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ arakwĩra nĩ ngũkũringa kana akũringe, kana mũndũ nĩ arakwĩra, thikũ ici nĩ ndĩraigua andũ nĩ marauga mũno nĩ anjĩraga nĩ ekũndemanga kana nĩ anjĩraga na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndĩkũringa rĩngĩ nĩ thibitarĩ ũrĩkoma. Kũrĩ gũkinya hau rĩ tiga gũikara uge nĩ kũũmĩrĩria, umagara ona akorwo nĩ ciana. Kĩndũ kĩrĩa tũrona kĩrĩ na hinya mũno rĩ, mũndũ arĩ na ciana 2 ciana 3 akarigwo atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩrathiĩ kũ. Ngwĩciria thĩinĩ wa society itũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kuona ũhoro ũyũ wa mbara kĩhiko-inĩ ti ũhoro
wa gwiciria ati mutumia ucio ni kwagaraga kuumiriria ni twagirirwo ni kuoya no ritu na hindi ria ndahurira mami thimu ndimwire ni ndirahurwo mami ni agirirwo ni kunjira umatu uma twambe twarie ndeto eno wenda kuga atiriri tondu maita maingi atumia ni marakira ni tondu ndirenda guthararia kihiko giakwa na ni undu wa ciana ici ni ciendete ithe muno na matirenda guthekererwo ni andu ni society matirenda guthekererwo ni andu kanitha-ini na ni marerwo hoya ndurahoya uria kwagirire koguo gia na faith nene gia na witikio munene uhoro uyu ni ugwika ati ni uguthira kindu kia mbere mundu agirirwo ni kurora thiini wa thiritu ri kindu kia mbere uhoro wa gutuika mundu ni arakwira ndirenda murata ucio waku ndirenda hindi ri uthiaga saluni ndirenda nguo icio urekira uhoro ucio wa kuga ndirenda kuga urio uriikaraga akorwo nginya atumia ni meragwo utige wira tondu ndirenda uhoro ucio wa gutindaga kuu arume magikurora riu hari gukinya hau no wagirirwo ni kumenya that is one of the niyo red flags ya mbere ati mundu ni arenda gu control maisha maku niyo kana ni arauga ndiendete horo ucio thiaga handu hana kana thiaga kanitha gaikara nginya thaa iriku ni hagirire mundu ni agirirwo ni kwiyuria atiriri niki kiratuma anjiri uguo tondu uguo niguo cycle ya kiria cycle ya abuse ya bagiriria na hakinyirira ruta hau mwagirirwo guikara thi nake kana mwagirirwo guikara na aciari kana wagirirwo kuoha bigiga cia kuinuke riu haria ha control ri iyo control ri ukamiona dating ini ona mutari muraikarania ni wega mwaranirie no ungicoka kumenya mundu uyu ona ndamwariria ndara jigua then ita third party mwaranirie riu ri uhoro wa kwariria ciari ri no mwega no haria tukinyite thaa ici gwiciria caria mutaramu na riu turi na atarani aingi a uhoro wa kihiko caria mutarani uthie warie nake nigetha muhote gwika uria tumitaga processing gutharaura nigetha twarie atiriri mwahecemania ri ni maundu mariku wonete nigetha ugie na information no menye riu uri ugwika tondu thaa ici ri ndagika ino ri mundu uri thiini wa kihiko kuri na bara ni ahure thimu 1195 iyo niyo kiria hotline ya domestic violence na angikorwo wi muringe ona family aria maratuthikiriria mutumia ahurwo kana neighbors hurai 1195 tondu 1195 ni mekuheo free mekuheo ambulance ya tuhu ni egutwarwo Nairobi women ni eguthi kurigitwo bure na ni ekuheo handu ha guikara nginya maundu mathondekwo na ningi agitwarwo nginya thibitari acoke mathimandikithie gwa ceceni ya borithi hihi muthuri kwirimwe angime yagirithagia makarira biu makarira mutumia makauga matigacokera na matigacokera ningi gwakinyiriria ikinya ria keri ni amuhurire uru biu aringika nigetha nikio waigwa ndauga atiriri handu ha guthie mucii caria mutarani nigetha murore aguteithie murore muone mundu uyu ri ni hakoretwo no horo wa guthreaten na gikuyu tugaga ate uhoro kuheana mukana over time ati kahinda karaihu kuma riria ndamumenyire ni aningire ikofi na akijira ndikanere mundu na daria ndekwenda horo wa kwanika maundu ma guku mucii na kwiragwo wewe mutumia wa muthemba uriku urutaga maundu na kuja kana athie kwira aciarire akerwo ni kumuthitanga kuri aciari koguo riu mutarani ni egututeithia gwika kurora pattern iyo tondu wona tuona ni hari na pattern riu tumenye atiriri kundu kuu ri ndwagirirwo ni gucoka nginya wiki atia twambe tumenye kana ni ekwenda uteithio tondu onake no ateithio andu amwe ri mekaga uguo ni tondu wa guoya muingi muno umite kumana na abandonment riri ni atigirwo ni agire kwendwo maundu ta macio na hihi hari we ni ukuona ta aciari rimwe mahitagia tondu muiretu ni ekuhurwo acoke kwao aciari mamwaririe mamwire ihi coka ni twaria nake ni twaria aciari othe magitwo maharanirie ningi muiretu ningi acoke okuo riu ri na nikio waigwa ndauga atiriri tiga gukira aria tondu ihura ria mbere titari ya keri na titari ya gatatu ithia igatuika was nima aciari nimekaga mahitia hindi ria mauga atiri ona njukite
ona njukite ndina nguraro mukanjira njoke gitanda giaku ni giekire atia ni giacinirwo guku gutire guikaro riu hari gukinya hau ri tukona na aciari nao ri matirahota gwika ati uteithiriria mwana wao kana ciana ciao na mundu ndagetigire ciana onacio ni cia affectagwo ni kiria ni bara ya nyumba tondu ciana icio ri niki cirona na guoya no imagine mwana ucio guoya uri ari naguo aratura baba akingirwo guo ni ambiriria kurigwo riu ri ni kurwa mekurwa kana ni atia guguthie na mbere koguo ri uhoro wa guikarara ri na wasiwasi ri ugatuma ciana cikare ciri na guoya muno koguo mundu agiciria ni ku protect ciana ara protect ri ni gu create ara create kiundu gigatuika ni gia kumathumbura hindi na magatuika andu agima akugia na thiriti ciao ona woni ona mĩciĩ yao nĩ mekuremwo nĩ kũmĩnyitirĩra wega koguo rĩ nĩkĩo kĩratũma wĩigue ngiuga atĩrĩrĩ no tũthiĩ kũrĩ aciari no makĩria cariai mũtarani mũndũ na rĩu maihũrĩte tũihũrĩte kuo kũrĩ na ithomo nĩ cihũrĩte nyingĩ andũ nĩ mathiĩ macarie information macarie ndeto ũmenye ũrĩa gũthiaga na mbere na ũhoro wa red flags ona mũndũ oke arĩre nĩ ugire oke akũrĩrĩre ningi muno mekaga uguo akuhura ona ni akuhura muno ri agoka akahoya muhera na agacunga muhera na agathi kuri aciari a muiritu akamekira tokorwo shopping we wathie wahura ngorita ria mbere ria keri kuri angi mangiguthwo ngikoma guthwo mutwe na nduramenya hihi hari no ndurahanika kana mutwe waku ni uraguthwo kaimba kana ugakorwo na thakame iraitika ku ndungimenya waikaikaranga ningĩ ukahana uguo na ndiraigua atiriri kuri atumia maigana ona manjirite ananinga gutu gwakwa ugatiga kuigua na riu mundu angikuringa ikofi no amenye ona balance yaku riu ni yora koguo ri ni wega o report ndirenda kuga atiriri maga kuigua kindu kingi report hurai report atumia mana njira atiriri riu ri ni ndirenda kuma na ciana no ni njui muthuri wakwa hari akinyite anduite ndire mundu wa bata na ni eguthi ena mbeca ni eguthi kuhakana auge ndire mutumia mwega na ni njui ndana korwo ndina muthuri wikiti uguo mutumia wake ni atunyirwo ciana ni tondu we athiri akiuga mutumia wake ni muguruki ndahota ni ena depression ndangihota kurera ciana na mutumia ucio ciana ndaheirwo koguo ri report wahurwo thie kuri thirikari tiga gutinda ugiciria gutiri undu magwika thio report paper trail iyo ndio na iko tungimita atia report iyo ironeka wathie riu hindi ri ugathie igoti ni akorwo ni murakirwira uhoro wa ciana ri ni hekuoneka ni kwari na ki ni kwari na domestic violence na ni hekuoneka hari na evidence ati mundu uyu ri ti safe ona gutigira ciana ici na undu ri ungi ndirenda kuga ni atiriri maita maingi ni twiciragia ati turi hatumia tugeciria tukagia na ka hope karia gakuga ni egucenjia na ni egucenjia mieri 6 no ningi hari undu ungi urikika eki atia acokerere haria reke njuge atiriri ni uririo horo wa signs kindu kia reke ngwetio to kuhurwo ni hari kwaga kuheo mbeca ni hari kwaga kwaririo wona wandakaria weka undu ndarakara ri ndigukwariria thiku 5 ona ndakwariria ndukunjariria arafu wona ndaga gukwariria ri ukauga ati nie ni ndiretua muno kana ugatan uhoro cio ugatuika riu nie ni ndina mahitia ucio ni mundu wa gu confuse mundu na niguo abusers mekaga undu uri ongi atumia matarauga uhoro wa sexual violence theini wa kihiko ni ura happen ni uranyitwo kia hinya tondu riria mundu akuruma na gwita maraya na gwita maundu maria mangi mothe na ni kuri acoke atuike ni arenda riu nigetha mugithiurire mukomanie ri we ni ugukigua wena kiria nduraigua uri na mood muthuri ucio akorwo niguo arenda ni tondu wa haria tugire uhoro wa control egukuforce na riu tondu we muhiki ukakiuga atiriri riu to ni muthuri ri reke njite
no ndari na uhoro wa gwiciria atiriri weri how are you feeling uraigua atia tondu kindu hari kindu twitaga empathy andu aria mari na makoragwo na traits cia abuse matire empathy ni uria ati we ni nguigua ruo rwaku andu acio matikoragwo na uhoro ucio wa kuigua ruo rwa mundu uria ungi ona hindi ria arauga ndigacokera ringi na ndigeka uguo ringi ti undu waku ati to ni araigua uru uria agwikire ni tondu ni aramenya ni weka atia ni uguthie to ni wa mwira ni uguthie na ni ona fiu ni uguthie no ndarakwira uguo ni tondu he is feeling sorry arakwira uguo ni tondu ndarenda ku lose control. Thengio muno ni giki ni kiumia guku gwa ceceni ya Kamimi TV kuria turakungwira atumia hihi ndagika no ti ndagika imwe second 30 to ndirerwo mathani mathira tara mutumia wothe urorete kamireria nguga atiriri mutumia hinya waku ndukoragwo thiini wa kumiriria hinya waku ukoragwo thiini wa kwehera haria haratuma nigetha ndugatuike mutumia uria wagirirwo ni gutuika na ningi umenye wagia na gikeno na wagia thayo noguo ciana ciaku cikugia na gikeno na cigie na thayo na ningi ni ukuforce muthuri ucio acarie uteithio angikorwo ni ugwitikira gwika uria kwagirire report tigai gukira tuvunje kimia. Thengio muno ngatho cia mwanya mahinda ni matuhe mugongo hatiri undu ungi riu tiga gutirihira ndereti tuhwa-ini wa muthi ni thengio muno tumana mutaramu wa kihiko na maundu ma kimuci Grace Kariuki ni akorwo gitutwara ikinya gwa ikinya na hihi okorwo no wi hau muci wita mutumia kana we nginyagia wita muthuri na ni urahetukira ngahi hata ici cia kimuci kwi namba akorwo akiheana 11 kenda ithano no uhure 1195 na ni gukorwo ukiamukira uteithio ni tuguthumura ni tugukorwo tugicokereria na mangi maingi ndugatege ture mitaro.